Rugambi rũu rwathagĩrĩria tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ o mũthenya wa kiumia tũrambĩrĩria kahinda-inĩ gaka. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo wa Werũ wa Nyambura. Nĩ mĩaka 14 kuma rĩrĩa twarehire gatiba ya mwaka wa 2010 ĩrĩa ĩgeretie gũcenjio maita karũndo, no gũkinyĩria rĩu tũrenda gũthũrima thabarĩ ya gatiba ĩyo na bũrũri wa Kenya, harĩa a Kenya maraigua ta ĩkoretwo ĩkĩmahihinya, harĩa mangĩenda hacenjio na harĩa mangĩenda harũmarũmio. Na ndereti ĩno tũramĩtindĩka na ndundu ya mawakiri mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wa mawatho, tongoretio nĩ wakiri Kibe wa Mũngai, twĩna Ngenye Ndung'u wa Ngenye, twĩna wakiri Njeri wa Maina na twĩna wakiri Vaũrũ Mwangi. Na tũkwambĩrĩria harĩ Vaũrũ Mwangi, nĩ ũhotani ũrĩkũ twandĩkithĩtie mbere ya tũrorete harĩa kĩratũhihinyĩra, no nĩ mohotani marĩkũ tuonete na gatiba ĩno? Ingiuga maũndũ marĩa monekire immediately na marĩa tuonaga mũno ũmũthĩ, wa mbere nĩ wĩyathi ũrĩa andũ magĩire thĩinĩ wa thirikari, na gũkorwo atĩ thikũ ici ateti matihotaga gwĩkĩra andũ heho ũrĩa mekagĩra andũ heho, andũ matiticĩkaga thikũ ici. Ona president ona angĩiria gũgũtica andũ nĩ magĩire wĩyathi ũcio, na ũcio nĩ katiba ĩno yarehire. Wa kerĩ, tũgĩkorwo twĩna magoti namo rĩu mahotaga kwĩrũgamĩrĩra, na tene nĩ twamenyerete gũkorwo atĩ ũngĩatũrirwo igoti-inĩ ndimũ no ihũrwo, no wohwo, no wĩimwo mbĩũ. No nĩ tuonaga atĩ andũ ona magoti magĩkorwo atĩ ona nĩ maiguanire na andũ, na andũ nĩ maroraga magoti makona magoti maya nĩ maramagitĩra. Na wa gatatũ, ũndũ mũnene tuonire nĩ gũkorwo atĩ mbeca nĩ ciambĩrĩirie gũkinyaga macinani, na tene mũtongoria wa bũrũri nĩwe waugaga kũrĩa mbeca igũthiĩ. Mũngĩakorwo mũkĩhĩtania nake kũrĩ kũndũ gwaikaraga gũtarĩ kuona kĩndũ, no rĩu thĩinĩ wa kĩwatho atĩ no mũhaka gũkorwo kũrĩ mbeca ikinyaga, ona andũ matikinyagĩra thirikari ĩno nene atĩ magĩtia mbeca, tondũ nĩ moĩ mbeca ciao no irĩkinya. Njeri, nĩ hotani ũrĩkũ twandĩkithĩtie gũkinyĩria rĩu mĩaka ĩyo 14 tũkoretwo na gatiba ĩno? Wa mbere njuge katiba ya 2010 nĩ yatũreheire freedoms iria igĩtagĩra nginya nyũmba cia mohoro, freedom ya Kenya kwĩyaria na gũkorwo nginya magĩtetia thirikari, na gũkorwo atĩ mũndũ ũcio ndangĩkirio nĩ thirikari nĩ ũndũ ena right ĩyo kũringana na katiba ĩno twahĩtũkirie mwaka wa 2010. Katiba ĩyo bado nĩ yatũreheire ũhoro wĩgiĩ independence ya institutions. Nĩ tuonaga hau kabere, nĩ tũrandikana hĩndĩ ĩrĩa gwekirwo radical surgery ya judiciary, thaici majaji na magistrate aitũ makorwo na kĩndũ twĩtaga security of tenure. Koguo ona president executive ndangĩticĩra jaji kana amwĩre nĩ ekũmũvuta, kana no korwo nĩ ekũmweheria station fulani amũtware fulani nĩ ũndũ wa ũrĩa atua cira no korwo wĩgiĩ ũhoro wa thirikari. Katiba ĩno ũndũ ũngĩ yatũheire nĩ ũhoro wĩgiĩ devolution. Na devolution nĩ njũĩ ĩkoretwo na challenges nyingĩ, na intention ya drafters makatiba ĩno yarĩ kuhakikisha atĩ Wanjiku nĩ arona service delivery, na nĩ tũkwarĩrĩria nĩ njũĩ hau kabere kana nĩ onete kana nĩ arona kana gũthiĩte atĩa. Na makĩria nĩ yatũheire nginya affirmative action, 2/3 gender rule, gũkorwo na nginya policies cira cascade private sector, ũrĩa tuge for example angĩkorwo mũnene nĩ male gender, ũrĩa thĩ yake nĩ mũtumia, koguo nĩ yaheire wĩigĩrĩrĩku ũtongoria wa atumia mawĩra-inĩ na nginya kũrĩa kũngĩ. Katiba ĩno nĩ yatũreheire chapter 6 ya constitution itu, integrity, kuhakikisha atĩ atongoria hĩndĩ ĩrĩa maraheo wĩra wa thirikari kana gũthurwo nĩ mararorwo na magathũrĩmwo mũno, kuhakikisha atĩ nĩ andũ mangĩkorwo magĩtongoria matarĩ na ungumania. Good. Mwarimũ. Thengio wa Werũ, ngwenda kuga gatiba ĩno harĩa twarĩ tũthiĩ tũtikinyĩte ho, na ngwenda gũsupport na maũndũ matatũ. He kĩndũ gĩtagwo, na mawakiri wenzangu nĩmegwĩtĩkania nani, he kĩndũ gĩtagwo mischief rule thĩinĩ wa kũinterpret watho. Mischief rule yũkaga gũtũria atĩrĩrĩ, nĩgetha tũcenjie watho ũyũ wĩho tũrehe ũyũ ũngĩ, nĩkĩ tũrenda kũhonia? Okay, what do we want to heal?
twari na gatiba ya mbere iria twakire nayo before turehete 2010 constitution ugu twarehaga 2010 constitution nigetha tuhonie maundu maria matathiaga wega na gatiba iria yari ho mbere na wakiri muheshimiwa Jerry Maina ni auga kindu kia mbere ni Bill of Rights chapter 4 of the constitution. Despite the fact ni twekirire thiini wa gatiba ino the Bill of Rights ni tukinyite ho ati haria twenda gukinya twi bururi ati umuthi uni uraigwa ona inyu andu a media article 34 freedom of the media it is not yet achieved. Ni urona andu a media kinya makihurwo hakuhi oragwo muiretu ahuragwo na guku na ikuru wathia ngor kinya ni freedom of expression article 33 demonstration article 37 ugakora maundu mau mothe tutiri bado turakinya ho wakeri na njira nguhi ni chapter 6 leadership and integrity na nikironire kinya Gen Z makirurungana guku tauni to ni marona atongoria mehori mena uigiririki uria gatiba ino yarongoreirie na muico ni kindu gigwitwo chapter 11 ya devolution. Devolution yendaga kurehe utonga thini wa mashinani no muthi ni urathi wakora kinyo muthi county governments citirona besha iria ciari cintendi kuona ona maira maria mari madivovwo according to schedule for distribution of function maira mau bado na daruta wira county government oguo ni njui muigwo ucio hari ukoragwo ugitheca oguo tutire turakinya ho ni twambiriirie rugendo no tutukinyite ho na no gukwendekana political goodwill nietha tukorwo tugikinya ho reke tuigue mugambo wa Kirikibe na nijo ni tukurikira we thiini makiria especially how integrity na devolution wa Kirikibe. Ngociria kwena maundu matatu maria ma bata muno marehirwo ni katiba ino. Undu wa mbere ni kuga ati ene bururi wa nchi niyo authority ria nene thini wa bururi neno yonekenagia maita maona maundu mere. Undu wa mbere ni ati nithuĩ tuthuraga president na bunge na thini wa mawatho magithondekwo ri ni kwarehirwo undu wetagwo public participation andu makuragio kana watho ni mwega kana maundu makonie thirikari na watho ucio ni urehete maundu maingi tondu watho wa ngekorwo na magoti ni makoretwo makirumbuirane na uhoro ucio ri watho uria utari na public participation ni njega ni makoretwo makiuga ti watho ucio ti mwega. Undu wa keri ri ni undu wetagwo Bill of Rights. Bill of Rights tari wendo twageire thiini wa Kenya ri ne Bill of Rights ne njega tondu neto utithetie kihandu freedom nyingi tariu ne gutuikaga ndungenyito oikare thiini more than 24 hours na gugatuika ningi gukauga kwena tariu onogoro mutiguthie mucemanie wega no makauga no mugecemanie na mweke undu fulani. Undu wa mwisho ri ni ati powers cia president hinya wa president ni wanyihirio na kuga ni wanyihirio ni tariu ri tungiona twena president yo tariu twenake uyu Ruto undu wa mbere maundu maya moru makoretwo magithia na mbere kunyita andu na maundu mau mangi tugeragia kuririkana korone hende ya Moi andu aya maranyito baada ya mathaa 24 magatwarwo igoti-ine andu acio angiraikagia detention koguo kindu ta powers cia detention gutuika ni cieheririo ni undu munene muno na ni tondu wa katiba ino korwo ti katiba ino Kenya tungire handu horu muno ta Uganda. Good. Vauru mundu athikiriria meciria ma mawakiri hwaini wa muthiri arona ta tukoragwo na gatiba thaka muno mutindiko wa gwika mogaruruku uroka niki twambiriria ona tukiambere gugithie ndegetha constitution ihitukio ri ni kuonekanaga biu ati andu matire maraiguanira hari maundu mamwe tara ugo githio na Ivasha gutiaiguanirwo uhoro wa kana tugukorwo na presidential system kana gukorwo na parliamentary no kuri maundu mario metha-ini no gicoka ukioneka atiriri maundu maya mambiriria kwariririo ri tukwambiriria riu ningi mutaratara mweru wa miaka iri riu andu aingi makiuga hi twambe tuhitukie tugacoka gucoka thutha-ini tondu kuri andu matarenda katiba njeru ko twambe tumaruge na kwamba kuhitukie no na nikio gyo ukirwa atiri ni kwari campaign yo na yauga ati constitution ni 80% good na 20% bad ko ona kuma kiambiririe ni no kwamenyekanaga ati no tugacoka
kuri maundu matana korwo makinyanira arafu ndu uria tukoretwo tugithie kuri maundu turathi tukionaga matarainganira kana tukona ni twahitirie riu andu monaga biyo ta wahitio ni horo uyu wa gutuika ati thini wa urigithi wa kiria madagitari na mathibitari ati horo cio wothe ni weheririo kuma thirikari ni ugitwarwo county na experience ria andu makoretwo menayo ni kuona no uko ni hagirwo gukorwo ina system njeru either makorwo uria makurutanithia wira hamwe tondu kundu kuingi gukorwo county cina mathibitari gutiteithĩtie andu. Jerry, ona ni ukurehete uhoro wa integrity ati icibao iria ciagathikirwo gatiba-ini iria tuonire ni njega no nginyagia umuthiri kuri na ciuria cia kana ni cirathingatwo uria kwagirire toguo Kenya aroria. I mean taru ni turari na uthurimi wa andu aria marendaga ituro cia aria mamurire ituro-ini cia minister inyuĩ bunge mukirwo ni EACC hena mundu haha wina ciuria cia uigiririki no mwamuhitukirie so ni kiuria kia andu mena gatiba thaka no kumithingata niho harakorwo na githunguri kwina kindu twetaga political goodwill kana wendi mwega wa andu aria meite-ini cia hinya na wa mbere njuge kindu kiria kiagite muno na kindu kiria no korwo nikio kiratuma maundu maingi monekane ta mataraingirana wega ni kwaga political goodwill ya ku-implement katiba itu uria kwagiriire angikorwo ni uhoro wa chapter 6 ya integrity ugakora honge iria iheto wira ucio onokorwo ciina independence citire na independence tungiuga ati ni complete ni undu wa mbere turirikane no nginya meterere budget iria ithondekagirwo kuria bunge legislative arm of government na turirikane bado kwina ciama koguo ona executive ina overreach which is natural ni undu angikorwo the ruling party no korwo tuge na bunge kindu 200 kana 3 kuria National Assembly ni megukorwo na say ya uria budget irathondekwo koguo akora honge ici citirahota kuruta wira to full capacity kana uria kwagiriire undu ungi njuge ni uhoro wa devolution ni twa devolvire maundu no hindi ria twa devolvire maundu twabataranagia gukorwo tukidevolve services no gakora 14 years later after devolution kwena challenges wajiko aragerera kuria county-ini wakora thibitari nginya cia level 1 level 2 level 3 citire na dawa basic medication ugakora ni twagirwo gukorwo tugiciria uhoro wa manufacturing getha mbeu njithi aria twarekereria kuma thukuru-ini ici citu cia tertiary institutions na universities makona mawira no ugakora county-ini ta ya Kirinyaga thaici kuria kangai andu ni gute marate nyanya ni undu just a simple tomato processing plant 14 years after devolution tutire nayo koguo ni kuraga political goodwill ya andu aria maheto ite cia muingi kurutira andu a Kenya wira genye utire na political goodwill no riu ithu githito ithu turekira andu aya so by and large ri timo Kenya utarenda gatiba thingatwo bairo ni utheka ndatheka riria mheshimiwa kwaragia tondu political goodwill ni umwe wao tondu bunge taru ngirora gicibao 104 ya gatiba only calculus ya kurikoro mubunge thini wa gatiba bunge yahetwo miaka 2 guthondeka registration ya guthondeka procedure uria mubunge angitwika record na mheshimiwa Jerry Maine haha miaka riu ni miaka 14 mahetwo miaka 2 ni gatiba na ona korwo ni kwagire ati he undu bunge agirwo ni gwika tondu ngirora schedule 5 ya gatiba yugite ehanite timelines iria o undu agirwo ni guthondekerwo watho waguo na maximum yaheagwo miaka 5 ati ona kono mwangiongereire mwongerere mwaka ungi umwe wari njute ya bunge itu ukorwo ni athondeka calculus no wakora oguo mheshimiwa Jerry Maina arauga gutire na goodwill the political goodwill right away from kuma executive Kenya registration arm of the government to nio magi ni guthondeka watho ucio president yaga gusaina otuike watho automatically after 21 days no matingithondeka tondu methondeka recall registration niwe kuhuthirwo ni reja guka kumaruta angikwa andu matire ndo horo wao ucio ni undu umwe wakeri ugakora warora agoni issue cia devolution he function iria ciari cithie mashinani
ni ndari minister wa barabara in the county government ya Nyandarua na ngicoka ngitransfer ni governor ngitwarwo githomo wakoraga ni twa devolverwo function no function ndungi devolve wage gufuatithiriria mbeca uguo wakoraga ni mwaheo wira tani ndirikanaga hindi twari na bara muno na Ministry of Roads to ni ma tu devolvera bara imwe no mbeca iria ciagirwo ni guthondeka barabara icio matineka atia matina tutumira uguo ni gusabotage mara sabotage gatiba nigetha tutigakorwo ati ni tugukinya haria tukwenda guthie uguo korwo kwina political goodwill na yambiririe tutikorote president peke yake tukiorota president kana executive wing of the government tuthondeke turore kinya the legislative arm of the government tuikuruke nake governor tumurie nawe watumirwo mbeca ici ri ni uracihuthira kuringana uria watho ugite nawe MCA ri ni ura oversight governor kana waga kuheo gatenda nire urarehe impeachment motion against the governor ugo political goodwill ekata cross ndegatinie o mwena omwe ati mubunge eherie atigere president they are gone mabuthite oro hamwe wakiri kibe aikon ndirarikana wega ni ndakonire nandiko-ini ukiheana mawoni maku kari giki gitararuta wira gatiba-ini ino ungienda kirigitwo itanathie hau ri nene ngucokia he maundu ta matatu bagiriire no tutanakinya hau ri kwina maundu mere maria matathiete wega thiini wa bururi na mauti tondu wa katiba ino twenayo katiba ni njega no ni guthukite tondu wa maundu mau mere undu wa mbere ri ni ati na mau muno makonie andu aitu ri andu aitu ni makinyire hando ate gutire mundu matangithura athie bunge riu mathuraga o mundu uria meciriria akorwo ni owe ya kureo na ya guteo tutariu bunge no iture tukinyete hando ate gukiariririo undu wa bata ndionaga mundu mugikuyu no ugire andu tereta atatu nao makoragwo me psychophanta no andu aya angi a kawaida okuna makoragwo makirite biu utire kindu mundu angihota kuga na ne andu okuga matiramenya ona andu ao mendaga atia na nikio giatutwarite na ndiko tutariu na ndiko twathie ri kabira ici inge ciothe tariu andu a Costa mokete na makiukire magayukanite mokire Costa o the ODM UDA ciama ciothe cia Costa ciari hamwe na cikauga andu a Costa turenda undu fulani no riu andu a gwito twathiete na nduko twe mawakiri tondu no matingia hotire guthie kuga ithuĩ no turahinyĩrĩrio na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũronie mũthenya ũngĩ ũgĩthio kwa President Uhuru Kenyatta andu makirĩte biũ ũndũ ũngiuga kwĩna ũndũ wathiaga na mbere na nĩ kũndũ kwĩna kĩ kwĩna mbunge hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka nĩ gwathiĩte kũragwo andũ Gĩthũrai-rĩ nĩ waiguire kwĩna mũmbunge mũgĩkũyũ akĩaria na nĩ tũĩ andũ nĩ moragirwo andũ aingĩ makirire ng'a na riu hau ndongiuga kwena thina wa katiba no ugire atirire ona tukiugaga horo uyo no uri ungi wa katiba andu mambe mecirie mamenye no urithiaga bunge tondu ndungithie bunge utware ngirimiti ya mundu kana ya mutumia oro akirire bere ya wongereire hau ni ha bata tondu tukia mbere ya tuthiete riera-ini ri iyo niyo ndereti iria tuma nayo iguru ria andu aria gitaru gia gatagati githuraga eni reke tope tunganie meciria ba Mwangi tondu he kaundu kurehete tukitwina ndereti iyo Mwangi thina ukoragwo ha ni atongoria aria turathura kana ni mutugo witu wa guikaraga tukieheragia atongoria aitu uguo tugakorwo ati thutha wa miaka 14 twina atongoria eru matoe kumanuva njira cia guthondeka gatiba na gutigirira ati ni yathingatwo uria kwagiriire riu gwatuke atiri gwatuke ngima yumaga mutu-ini atongoria yari maraumo kuri ithui na aiko mutongoragia o hingo ciothe mwekira andu noguo mahana mweka githurano kingi noguo mahana thina ti atongoria thina ni ithui ati ithui othe niguo tuhana uguo niguo twiciragia na o mundu wothe ungioya ri umwikire utongoria-ini ri akuhana uguo na wamunengera athie ahenie andu agacoka ringi amahenie o ringi na mamwitikire uguo wakiri kivyara uga ati guti mundu tatangikira nginya riria ithu enyewe tugakorwo tugi atiriri riu ni twagia ni twina standards citu na kuga tuturaga andu mahana uguo
na waiko waga gukinyia ukamenya biũ na mama no ukainuka na guti mundu ukahenia na guti mundu ukaigua kiria ringi aiko kuri kaundu murenda ri mukauga ni mwarugamania nako na mugatiga nginya kahituka ni ria mbere turonire rurire agency araumire ndio turonire ria mbere andu makauga tutikwenda na makarega gutagithiaga uguo andu maugaga kiundu magoka makahenio makahakwo horo cio gathira Njeri we no muteti haha ugwitetera uri mwena uri no ria maratheka mbere rekunjuge ngwiciria ndingienda gucirira atongoria enzangu kuria bunge no ria ndingiuga ni ati rivoti iria yarutirwo ni Mzalendo ndari mutongoria wa mbere gitaru kia Mount Kenya aria makoretwo participate kuria bunge rivoti ingi irarutirwo 2 weeks ago ni nie mutongoria kuri atumia othe aria athure urehete statement nyingi kuria bunge ndina bill igiri kuria bunge ndina motions ithano kuria bunge koguo ngwiciria capacity ya utongoria ni individual kana personal nindu tutingiuga collectively ongirora region ciothe ni magitaru kia Mount Kenya no gikorwo kina participation lowest kuria bunge na ngwiciria quality ya atongoria otoria maicini augaha yumaga kuri andu koguo no nginyo na ithu tukorwo tukiariria andu aitu makamenyaga ati kuria bunge mundu ndathiaga gukira kana gucunga no nginyo tetere andu aku no nginyo rehe mijadala iria irataithiriria andu aku no nginyo rehe statement iria ciragitira rights cia andu aku ni at the end of the day mutongoria ena 3 roles legislative representative na kuhakikisha ati ni arathurima maundu bunge ya bururi agikaga oversight Genye Waweru na jitikanie na Njeri haha guthie bunge guteta ndungiteta utoi no kinya ukorwo nui anga no watho nui uria watho ugite nigetha uhote guteta na nyumba ĩyo ĩkoragwo ĩ nyumba ya guthondeka mawatho. In fact the first duty ya legislative arm ni registration guthondeka mawatho kiu ni kindu kia mbere uguo ndungithondeka utoi no ukoraga bunge no twathiire kana andu aria mathikuo ri o mundu ni akoragwo atwaritwo ni agenda iriku ya mutwara bunge he athie ku nigetha one title a protect kana ariere kiria arahotete ringi kuiya kuma kwi muingi he wathi ku gwika biashara he wathi ku gutetera andu he wathi ku guthondeka mawatho uguo atongoria aria turacagura o toguo maicinia kibe mungai auga nio kindu kiria very important no ningi tugacoka tukauga atiriri bado turamatongoria no mathi kuria ri matire na independence yao ya Mheshimiwa Njeri Maina haha ni agiru ni kuga andu akiri nyagari marendona nona gutika makamie ni force iri kukana ni mundu uri kuramwira ehe Njeri biru ino muthi uguikiona wewe Njeri no akiri no ahote guthoma biru iyo yothe one ni haharaguna andu akiri nyaga ni ataramaguna ndakamathikiririe umuthi wa weru ngirikia ri umuthi uyu it is in the history na wakiri kife muigai ni muiga tutindara nake magotini thini wa Constitution and Human Rights Division haha mirimani ni wiki urona haha ni ndina petition ithathatu on constitutional petition matho marugitwo magatengerio igoti-ini urona andu aingi kinya senator ukio mutata maturaga igoti-ini na filing icio ciothe cikoragwo ci constitutional petition maundu maregirwo kiwatho ukona atiriri political goodwill hatire na still ona andu aria meho me politician ri nao matire na independence ya mind yao kuga o ndigwika tone mugaru na watho arathi agatindikiririo kana uria twakira gudika Mheshimiwa Njeri we no wakirire milioni 2 kana uraigua ngiri 10 ngamahakagirwo kumagathi magaikia kura andu makorwo na hindi gwori ithuĩ twihana makiri aria meja a human rights tutengeraga haha igoti-ini gutetera andu aitu na no korwo wakiri ndoi aikirie no hindi ya ndereti ya finance koguo gutire milioni 2 ndarire na andu makirenyaga ni moi wakiri kiba ni gutire reciria riria uma nario ndikandereti gaka niwe wakari na riri no kaniriria na giki wakiri tondu kihonia gia quality ya leadership Mount Kenya gitire gatiba-ini ri tungiki address atia tarurire tarure no tugire no uge wa kawaida to tarure na gutire mundu ndiragwita ri
mundu angikorwo endagia tairi area ya kwanyu ri no ngiatinagia keki ri marokira hana mbunge undu endo ngiuga ucio ni uguthura athie mbunge na tuge Mwangi ni arenda gite kiu ugatiga Mwangi na nitwe Mwangi ni oe mbunge ni awe ruriko ugathura mundu wa gutinia keki athie mbunge waku mundu ucio angithia akiriri na thiage ndaramenya niki kirathie na mbere ri no uge mahetia ni make kana ni mahitie mandu mundu ndagiriirwo kuria wera atangihota na inyuĩ mũtikahe andu wĩra mundu angihota teru undu wa kawaida na niguo turauga ni uge wa kawaida ri ona ũngĩthiĩ family-inĩ yanyu ri gũtuĩke kwena undu utukunie ta family na turenda mundu wa gũtwarĩrĩria itakire ndona mundu mukigu kana mundu taramenya kuga ati agithurwo na iyo ni at family level riu kwahota guthia atia na mbere ati ta constituency ngima ni mundu wa matairi kana mundu wa kwendia nyanya mauga uyu niwe egutuika mumbunge wanyu riu ri kaundu kau ti kaundu karito hende twathuraga andu muĩ ni atia bururi uthiaga na mbere kana dunia ithiaga na mbere atia no riu ni okuona mundu gutiri undu uĩ biũ na no muoheire no uge ni oririe wera na andu makimuhe wera uria atagereire na reke nguhe example ingi hende no tugethurana githurano kiu kingiri ni twandikite kabira ciothe ni kwakwa ni ndi Jaruo ni ndi Baruhia na andu tacio no ne wongionire mu Baruhia ni ekumenya atiriri uyu etagwo Sakaja arauga we ni wa Raila Odinga agaikiria Raila Odinga tondu arenda Raila Odinga no akona atiriri gite giki kingi Sakaja ni wito njagirire njikirio Sakaja riu hau ni ndonire atire no ona ni mugikuyo na ni urona uria maguthetwo ni thirikari ino ya Sakaja ya county government ya Nairobi arauga aca nie turi auda de wa Sakaja na Ruto ndona ndari na ngurani riu ukarigo meidi kana washimeni mu Baruhia ni aramenya kwina utiganu wa Sakaja nao na Raila Odinga na Ruto no kona nieka undu uria ungihota gwika atia kumuteithia no riu haha okona mundu tariu mungiaga gukura ati gutire na mundu wa New City Hall niguo maundu maya mothe na nenjika macira mau maingi Isiri Kariobangi nginya riu Dagoretti andu ni maratunyo indo ciao na ni ndimaririkanagia no muratunyo indo cianyu niki ni tondu county government engikorwo mutire na andu anyu maramerana maundu maya mothe no mwaka mekeke koguo hau ri ne kuga atiriri ugiri ugi o mundu ni aheirwo mutwe mahuthire mutwe ndikureketie point icio ingi ciakwa ite gukereketie wauga chokie sistema ni ihenya ndona guko kwa ndema ku interjectira twagirwo rimwe na ithuĩ rĩrĩ kwĩyũria ciũria undu wa mathiini wa particular central ni ati twakumirie mbeca igikira ugi na igikira kihoto ungirora mbeca iria mbunge ahuthagira gutuika mumbunge thiini wa central on average kundu kuingi gutiri mundu huthagira mbeca ta icio na uka wina mbeca ungiuka wikare handu wina mbeca we niwe muge muno kuri andu othe na ona ngeria ona maundu maria oraria ukwe matirakinyanira guti ona micii-ini tugithia micini ona mundu uria mukuru atangikiguo mundu uria waragia ni uria ona ni kuragio ena gatuhu ngithie mbere ya andu koguo gukumia kuu twakumirie mbeca muno ri gwituika riu ona andu aria oge tutiendaga kumona andu aria mekihoto tutiendaga kumona twendaga kuona mundu uria nake mundu uria ena mbeca ri aingi ao mokaga marehagwo ni maundu mao na macio nimo bathitaga ona ndirikanaga hindi ndonete mundu wa postite Facebook akiuga ati tene Mount Kenya maheagwo mwerekera ni maprofesa mawakiri mandagitari andu mathomete no thiko ici maheagwo mwerekera ni amemerekia kuri kundu kuingi thiini wa bururi uyu andu mathiaga magithie campaign matiga makari tauni na mathuti tauni tondu ungithie kumonia mbeca ndungiingira good niguo ndikie riu ri kaundu kau kangi ngugite gatikunie katiba ri ni maundu katiba ni ugite atiriri wende bururi waku okay utuike patriotic no tuike we mundu wena eno tureta integrity na kaundu kau ni kahuthu tutaru ne kuga atiriri tariu kwena thina uyu wa uici
uicire nĩ ũkoretwo weho kahinda-inĩ karaihu na nĩ he hĩndĩ gwatũraga kũiyĩtwo no kona mũndũ ona aiya-rĩ ndaraiya njĩra ya kũnina bũrũri no nĩ tũkinyĩte handũ atĩ mũndũ nĩ araiya nuthu ya budget no kona bũrũri nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthĩna ũrathĩna tondũ orore magavana maingĩ arĩa marĩ magavana mũndũ aingĩrire ndarĩ na nyũmba yake auma buruburu auma ko akĩrĩkia mĩaka ĩno 5 kana 10-rĩ nĩ billionaire na gũtirĩ biacara enayo rĩu nĩguo tuĩke ũkinye hau-rĩ ici nĩ mbeca cia mũingĩ wĩkĩte atĩa ũiyĩte na hau ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ thĩna wa ũici harĩ ũrĩa tũngĩcenjia katiba ũici ũci ũthire no ta rĩu-rĩ ũndũ wa mbere-rĩ na rĩu no ngwĩciria wakiri Mwangi nĩ kugĩte-rĩ nĩ twakinyire handũ na nĩ twathiĩte handũ na gũkũ Kandara kwarĩ na pastor wa Catholic I hope nĩ aratuona thaa ici tũkĩaria Catholic etagwo mũbĩa augaga atĩrĩrĩ atĩ ũyũ mũrarĩga tũtikamũthure-rĩ ongorwo nĩ mũici mũno-rĩ agĩte gũkorwo ũhĩtũ nĩkĩ nĩwanyita kũu Kandara nĩ ndĩrarĩ kuo mũthenya ũngĩ na ndonaga ũrĩa andũ mararĩra ũrĩa monete mathĩna ngĩmaririkania tondũ andũ nĩ maugaga atĩrĩrĩ ũcio mũici-rĩ nĩwe tũrenda nĩwanyita rĩu ndũngĩkinya handũ atĩ nĩ waheo ũira ũyũ nĩ mũici uge mũici ũcio nĩwe tũrenda na no mwaka tũkĩkũririkanie waugire nĩ mũici mũrenda gũtirĩ na mawĩra na gũtikũgĩa mawĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkahĩra uge ndũkanauge hĩndĩ ĩngĩ mũici nĩwe tũrenda rĩu kwĩna maũndũ merĩ tũngĩcenjia thĩinĩ wa katiba kĩu nĩkĩo kiuma kĩũria gĩaku ũndũ wa mbere-rĩ kwĩna ũhoro ũkoniĩ public finance eno public finance na tũrahobu korwo is a very technical area kũkwaria na gĩkũyũ tũraithi no ũrĩa gũthiĩte na mbere-rĩ public finance ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kuhakikisha atĩ bunge-rĩ chapter of public finance atĩ bunge ta rĩu nĩ mũgũthiĩ mũkahĩtũkia nĩ gũgwakwo bara Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ yarĩkia kũhĩtũkio-rĩ gũgacoka gũkarehwo nĩ thirikari nyamũ ĩtagwo supplementary appropriation bill ici supplementary appropriations bill cicenjagio biũ cigacenjia budget ĩrĩa ĩrahĩtũkĩtio nĩ mbunge so that ongorwo nĩ kũrakagwo mabara Nyĩrĩ mabara icio citigwakwo rĩu maũndũ maya marathiĩ na mbere Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ ĩgacenjio na supplementary gũgatuĩka rĩu bara cigwakwo Gĩthumo na nyamũ ĩno ya public finance supplementary citwaragwo mũthenya ũmwe afternoon na ngwĩcia Njeri no auge gũtirĩ korwo na public participation cikahĩtũkia rĩu-rĩ chapter ĩyo no nyende ĩrorwo wega rĩngĩ nĩguo ĩcenjio ũndũ wa kerĩ ũkoniĩ andũ aitũ ũrĩa tũgayaga mbeca-rĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya-rĩ chapter ĩyo onayo nĩ kwenda ĩrorwo tondũ ti njega na nĩyo yatũmire tũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa wauga nĩ twathiĩte na kũrĩa Bomas na nda point ĩno nĩ ĩno ĩkĩndĩkio tũkĩgaya mbeca-rĩ ta rĩu mũthenya ũngĩ ngathĩti nĩ irandĩkaga kondo ta Mandera mationaga nginya 5% maheagwo kĩndũ ta 13 billion no matikinyagia ona mirioni ciao 200 iria mekũruta kuma Mandera County on source revenue rĩu ũkona atĩrĩrĩ kwĩna andũ okuona arĩa mahetwo mbeca iria nyingĩ biũ-rĩ ona gũtirĩ kĩndũ gĩthiaga na mbere kwao na macokaga makaiya mbeca ciothe magoka gwaka manyũmba Isiri na kũrĩa Kajiado na maũndũ maya-rĩ ũgai wa mbeca-rĩ nĩyo taugaga andũ amwe nĩ maratuo ngombo tondũ gũgũtuĩka warora list county revenue product GCP okona county ciothe cia area ici citũ ciĩ namba 1 nginya kĩndũ namba 15 nĩwanyita no ũgai-inĩ wa mbeca gũtirĩ na mbeca cirathiĩ na kũu ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo ũrorwo ongorwo nĩ katiba ĩrenda ĩcenjio tondũ gwakinya handũ atĩ senate nĩyo ĩradicaidi maũndũ maya tũkoretwo twĩna formula ithatũ na thĩinĩ wa formula icio othe ithatũ andũ aitũ nĩ kũhinyĩrĩrio marathiĩ makahinyagĩrĩrio na gũtuo ngombo cia andũ arĩa angĩ thengio wakiri nenda twambe tũikirie no tũgĩcoka wakiri Kibe nĩ auga
maundu maria angienda mekwo mogaruruku gatiba-ini no wakiri Paul Mwangi ukoretwo gaturu-ini ka mageria matatu ma gucenjia watho rĩrĩa tutaririe tugicoka common denominator ya niki a Kenya consistently maita macio matatu makoretwo makiuga mangienda mekwo no nona twacokereria ndugathi haraya ni tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ Winnie wa Ngeci wa Mũriũki arenda kwamba gututemera mamwe ma maria tukuharĩrĩirie ona ciehanda thaa ithatu. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ tũgĩthũrima mĩaka 14 ya gatiba ya mwaka wa 2010 Paul rĩu we nĩ uma kĩharo ukoretwo gatagati-inĩ ka etagwo 2014 nĩ twarĩ na Okoa Kenya tugicoka tugiuka BBI na urari gatagati-inĩ ka NADCO ukoretwo ukiurura bũrũri-inĩ wa Kenya mukongania mawoni ma mũingĩ nĩkĩ gĩkĩ a Kenya makoretwo makienda gĩcenjio maundu nĩ maingĩ no manene matatu ingiuga nĩ maya wa mbere nĩ thĩinĩ wa ũhoro wa devolution no gai wa mbeca tondu andũ thĩinĩ wa county matikorwo matingĩbanga andũ ndũngĩmenya ũkaheo mbeca cigana nĩ kũtuĩkaga nĩ 15% no nayo 15% nĩ thakagwo nayo ko andũ nĩ mendaga mbeca ciongererwo gũtuĩke nĩgetha mbeca nyingaingĩ cithiage kũrĩ 15% na andũ nĩ mauga atĩ tondũ Nairobi no mũrĩrĩa Nairobi rĩ eke ciũke cirĩrwo gũkũ no kũrĩa andũ makiuga ũguo harĩ ũndũ ũngĩ harĩ ũrĩa mwarimũ akugĩte atĩ harĩ function ciaheanirwo na mbeca itiokaga rĩu ministry ya agriculture yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhingĩtwo angĩkorwo nĩ gũkũgũrwo fertilizer mbeca itumwo kũrĩ county maũndũ mothe ma agriculture mekĩrwo county koguo andũ nĩ mendaga thĩinĩ wa ũgai wa mbeca hau na haha mũthia-inĩ tũgĩũka BBI rĩu nĩ kwambĩrĩirie also ũhoro wa one man one vote ya gũgĩtuĩka atĩ kũrĩ kũndũ kũratwarwo mbeca nyingaingĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ konaga andũ nĩ maranyita basarĩ ya 500 kũrĩ ũngĩ ũranyita 1000 icio nĩ changes cia mbere cia kerĩ nĩ thĩinĩ wa ũtongoria andũ makauga thirikari ya bomu ũgatuĩka kũrĩ andũ maratigwo nja na ĩyo nĩ yonekana mũno hingo ya Jubilee na nĩ yacoka kuoneka mũno hingo ya UDA nginya kũrambĩrĩria gũtuĩka atĩrĩrĩ thirikari nĩ kambuni koguo gatuĩka atĩ community ithatũ no cikarĩre thirikari na andũ arĩa angĩ gũtirĩ kũndũ mangĩoneka koguo andũ nĩ mendaga gũkorwo kwĩna system ya thirikari ĩgũkorwo ĩkĩrehe atongoria aingĩ thĩinĩ wa thirikari na community nyingĩ thĩinĩ wa thirikari na gũkorwo na opposition rĩ gũkorwo andũ arĩa marĩ opposition onao nĩ wĩra mararuta wa gĩthirikari ko makoragwo nao nĩ marĩhagwo nĩ monaga makadi na maũndũ macio wa gatatũ nĩ ũhoro wa cost ya constitution ĩno atĩ constitution ĩyo nĩ too expensive thĩinĩ wa BBI twathiĩ kũndũ kũingĩ andũ matisupportaga 2/3 gender rule especially ya county assembly kũndũ kũingĩ matiendaga kũigua atĩ nĩ kũranominatwo 30% atumia county assembly na mauga matirona benefit yayo na nĩ too expensive rĩu nĩ twambĩrĩirie ningĩ kũigua ningĩ county ningĩ nĩ cingĩhire mũno no kũrĩ ona hingo nĩ kwambĩrĩirie kũreduce cost na kũreduce counties kũreduce cost na kũreduce constituencies na kũrethink ũhoro wa 2/3 gender rule kũndũ kũingĩ andũ nĩ maugaga yeherio biũ Jerry wathikĩrĩria a Kenya rĩ especially hau ha gũtinia cost a Kenya rĩmwe nĩ njiguaga makiuga nĩ marũgamĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno ithabu rĩu rĩagĩrĩire kũnyihanyihio ta rĩu wathiĩ gwitũ Rĩmuru MCA wakwa ina mũmbunge ina woman rep ina senator ina governor at the county level already andũ atandatũ andũ atano nĩ mandũgamĩrĩire woka national level wina president wina deputy president nĩ twagire kũnyihia ithabu rĩa atongoria itemi-inĩ rĩa kũnyihia cost ya gũkinyanĩria gatiba ĩno wa mbere njuge nĩ tũiguĩte a Kenya magĩteta na makĩria tukiona concerns iria cia koretwo ikĩyumĩria hĩndĩ ĩno kũrarĩ na demonstrations cia finance bill na nĩma Kenyans nĩ maroiga
nĩ makoretwo makĩ over representwo na nikio ngwiciria nginya otoria wakiri auga aha nĩ wega tukorwo na audit ya constitution ino twahitukirie na tuone kana no tuhote gufund devolution na bado kana no tuhote gufund kindu twitaga affirmative action na ite ici cia affirmative action nĩ ũndũ gĩtĩ gĩakwa kĩrĩa ndathurirwo mwaka wa 2022 nĩ gĩtĩ kĩa affirmative action ciarehirwo nĩ ũndũ nĩ twakoretwo na a patriarchal system ĩrĩa ĩtaheaga atumia opportunity ya guthurwo na waweru njuge quality ya leadership inarwaga down tumutongoria tada ici hindi ĩrĩa tũrarĩ na ndereti ya finance bill andu makirinyaga county thauti ĩrĩa ĩramarepresentire kũrĩa bunge kuringana na wendi wao nĩ niĩ ndaikirie kwa bunge othe athure Kirinyaga county no niĩ ndaikirie no hindi ya ndereti ya finance bill koguo no nginya ona ithuĩ ta Kenya twende kumenya atĩrĩ nĩ ite irĩkũ tũkwenda kweheria nĩ irĩkũ tũkwenda gũkorwo nacio nĩ ũndũ ti representation nĩ quality ya representation ĩrĩa andu a Kenya magirwo gukorwo makiona kwina undu ungi tugaga horo wa devolution ni urakora MCAs mathuragwo ku oversight governors aria makoragwo executive at the county level no ugakora MCA ndakoragwo na ward fund kana mbeca ngiuga ati nicio athiaga kana budget ya kurutira andu ake wira hindi ria thuro na this seats at the end of the day ni political andu a Kirinyaga county within these 5 years ni mekonjuria gaceri kigena kirio heago 9 million per constituency wekaga na kio atia koguo ni twagiriirwo to audit devolution tuone kana ni tukuhota gu sustain kana kwina maundu mamwe tukunyihanyihia ni undu cost ici cia devolution uririkane ciokire na an expanded executive at the county level kwina andu marihago misara my good friend aha CEC ya introduction ni constitution iria twahitukirie mwaka wa 2010 koguo ni twagiriirwo to audit maundu maya getha tuone what is the way forward na ni kindu kiriku kiraguna Wanjiku ni undu makiria the most important thing ni ko devolve services the representation good wakiri kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩcenjia Waweru na ona rĩmwe nĩ ũrigagwo nĩkĩ tũgũcenjia na nĩkĩ tũgũtiga tatĩ niĩ ona ũngĩnjũria ona ingiuga tũcokerio maathani 10 ma Musa matwathe tweherie gatiba tondu most of the things ũrathiĩ ũgakora and we are speaking of issues of finances na wakiri Kibe Muigai ni ahutia maundu ma mbeca na we kuhutia maundu ma mbeca it is a very emotive issue tatari thini urathi ugakora Mount Kenya region ni ndari minister wa education ni urathi ugakora ndakoragwo na bursary fund ya 100 million no ciana iria cia apply bursary ya million 100 ni ciana 50,000 simple mathematics because my first degree was in statistics will tell you o mwana ekuona ciringi 2,000 na ciambatira muno ciringi 3,000 uria wina nidi nene muno nigetha weherio uri ungi no ni urathi ugakora mundu ungi ari ona the equal share of the amount no ciana iria agirwo ni ahe bursary ri ni ciana less than 500 uguo ni gukora ni arahota kuheana 100 riria we uraheana 2,000 na Waweru ni nyendete chapter muno chapter 6 ya constitution actually abeti from article 73 to article 200 almost 27 article no he kindu kimwe article 73 ya gatiba itu yugaga honesty in serving in public office tondu kiria kiagite muno bururi uyu ni honesty ya atongoria kana leaders urakora mundu na the same chapter speaks of the duty to serve but not to rule ati mutongoria riu ango ni wakiri mweshimwa Jerry Maina we arathi akarugamira andu a Kirinyaga podium ine teno kamera ni ni women rep na mwendeka mutiende uria ndauga no kinya guthie eguo ararehe arenda kururu andu a Kirinyaga than kumaserve athikiririo uria mauga na thengio muno mweshimwa towe wa aria mangi aria mavutire no tone tukuri angi maregire guthikiriria andu uguo kiria turaga ni integrity ya atongoria itu ati corona no tucenjie gatiba eno ona maitaiga na rimwe na 10 years kuma ria gatiba ya etukirio 2020 ya constitutional moment turori atiriri ni twahitukirie gatiba eno niko kiratu haria agoni issue of finance niha kirahihinya agoni issue ya recall clause ni thondeketwo
ago nä issue ya function iria ciagä nä kå devolvo yes nä devolvetwo mbeca iria ciagä nä gå coka cicibuate thä inä wa devolution nä cokete ago nä chapter 4 on fundamental rights and freedoms maundu mau mothe tũrarora rĩ freedom of expression freedom of the media freedom of opinion freedom of conscience atä kä hä ndä å ngä eciririe you imagine the death of a president it was treasonable maundu ta mau rĩ nä tå kinyanä irie nä hatå ngä thiä tå kä hutagia gatiba ä yo tå mä thondeke no ndirikanaga rä a kona mheshimiwa wa kiriba rå kä hara marehire BBI he må ndå wanjä rire BBI nonsense ä gä teo rä u ningä nä mambä tie kå rä ra o makä enda kä rä a kä arä BBI-inä ä yo å guo no tå kwenda goodwill particularly kuma atongoria na matige kå henia andå wakiri kibe in fact må ndå agä thikä ino no eyå rie kä honia kä rä harä gå tä a gatiba kana kå mä cenjia Kĩrĩa kĩnene nĩ gũtĩa katiba ti gũcenjia na kwĩna maũndũ andũ maragia maũndũ ũtangiuga me research nĩ ĩrasupport maũndũ mau kwe Dr. David D hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũndũ no mũĩ ODM nĩ atũraga ugĩte atĩrĩrĩ cost ya governance ya Kenya rĩ ona ndĩkoragwo ĩkinyĩte 2% na ti nene kũrĩ mathirikari iria ingĩ no andũ ũrĩa mekaga andũ arĩa matendete katiba ĩno rĩ wamũria thĩna weha maugaga kwĩna a lot of leaders arĩa meho no ndigwĩciria hau nema niĩ nyumĩte Naikuru ta rĩu gũkũ gwĩtagwo Nakuru West constituency na Nakuru Town West constituency nĩ kwakoragwo kairia kau gothe kwena makansora makinyĩte kĩndũ ta 14 no rĩu gwatuĩka maũndũ maya ma county government moka ma MCA ma constituency ĩyo rĩ makoragwo marĩ ana maripresire kĩ andũ 14 kĩndũ kĩrĩa ũngiuga gĩathire na mbere nĩ ũndũ wĩtagwo tamaa na kuongerera mĩcara gũtarĩ na gĩtũmi kĩiganĩire ta rĩu ongorwo nĩ mũmbunge rĩ ũrĩa gwakinyire atĩ public service andũ marethia kũruta wĩra nginya na milioni ĩmwe milioni igĩrĩ thaa icio no weyũrie ndagĩtarĩ mũramũrĩha 100,000 nginya 250 na nĩ mũndũ ũthomete biũ watuĩka ndagĩtarĩ na MCA marĩhagwo ũndũ ũmwe rĩ kwĩna kĩndũ gĩtarĩ kĩega watuĩka nĩ ũraruta wĩra wĩ mũndũ mũnene biũ wĩna kambuni erutaga mbeca nyingĩ biũ ũrarĩhwo 600,000 Kawanjikũ agathurwo nĩ andũ marĩtwo akatuĩka ekũrĩhwo 1,000,000 that is something wrong in itself koguo the cost of public service muno nĩ harĩa okuga andũ aya high on the public service kana magĩrĩirwo marĩhagwo mbeca icio tondũ ta rĩu rĩ nĩguo okuona atĩ nginya mũndũ ũrĩa tuge mawakiri maingĩ mahota kuga matithondekaga 1,000,000 thĩinĩ wa mweri na agakorwo na ndakoretwo wĩ mũndũ mwega no akona atĩrĩrĩ gũtuĩka mũmbunge rĩ nĩndeka atĩa ndena personal benefit rĩu ũkauga atĩ mũndũ ndaratuĩka atuĩke leader nĩ tondũ kana mũtongoria nĩ tondũ nĩ arenda gũcava andũ no gũgatuĩka gaka nĩ kawĩra kangĩ konekire na nĩ twagĩrĩirwo tũrũre hau kaũndũ kangĩ rĩ gakonie kĩrĩa rĩ the issue of leadership ta rĩu mbunge tũgĩthoma katiba ngwĩciria gwakoragwo kwendo 158 parliament ĩrĩa ya tene ya hĩndĩ ya Jomo Kenyatta okay parliament ĩyo rĩ ĩtagwo atĩa quorum yarĩ andũ 30 na rĩu tũthiĩte kwĩna andũ ta mbunge ta 400 na quorum no 30 rĩu ũkarigagwo 350 ona 50 bado nĩ very low tondũ ũngiuga nĩ andũ 50 rĩ is a very small percentage na nĩguo ũkuona ta rĩu mawatho makĩhĩtũkio kwĩna andũ nginya matakinyaga mbunge no wangĩrora ta rĩu ũigue America kwĩna andũ maraikia kura ũiguaga kura icio ongorwo kwĩna andũ matanaikia ona matikinyĩte 10 koguo watho ũcio no mũhaka ororo rĩa kĩrĩ gũtuĩke gũtirĩ ũrĩa kũngĩkorwo atĩ mawatho nĩ marehĩtũkagia na ndoikagia kura
tondu hau neho hekaga atiriri ugatuika ati executive nyo ganyamo ino eretwo ati executive capture ya andu teru abunge ri rikindiki hau tondu ni important muno riu abunge Kenya ri nyonaga andu magithie State House na kuria kungi ati maheo maendeleo wathoma katiba ri katiba yandikite wega biu mundu ri ugayaga mbeca cia bururi ni mbunge kana MCA no riu ukauga atire no mundu ucio angekorwo ndui niwe wagirio kugaya mbeca cia bururi ri mundu ucio niwe tugucenjie kana ni katiba ni gutiga turatiriha Mwangi ndirero ndirihe na kiuria kia riri kia thirito ya president na munini wake tondu kuringana na uria tumionete thirikari ni igiri hituku ya Uhuru Kenyatta neno ya William Ruto nita president either anyititwo migwate ni munini wake kai idea ya gatiba ya ririku riria yohithanagia president na munini wake tuire presidential system iria ya America na thini wa America niguo magikaga ati ugithurwo president no muhaka uthuranirio na munini waku na thini wa succession plan iyo ri ukorwo ati ndungimuruta koguo na kindu kingi happen nake okaga to ni arathuritwo ri athia gutikire githurano giguthio na mbere aguthie na mbere na tamu iria iriho odoro tinyamu yaumite kuma ithuĩ ri ona ithuĩ ni tuteithagia tondu ndituonete nake Moi ni athakaga na nyamu ino ya deputy president gutinda agitwarithia andu round na nyamu yo kuringo toikaite na kiria for more than a year na deputy president tondu ndendaga gucokia Saitoti koguo also siasa ya deputy president ni huthagirwo uru muno thini wa siasa thini wa Kenya koguo andu also ni mendaga kweheria uhoro ucio takanyamo ya gutinda akihuthirwo kuhuranithia andu riu ndungika uguo wathura mundu menye mugutwana nake nginya mwisho tiga turua keho karitu na ugathio kerira ngania no kerira ngatindo kihurithania andu ciongo na kumerira good na nä gå tirä turatiriha ndanjia kågåthåkä ni karo tå ngä thiminda atä a gä turwa kä u nä å tå rerwo president aikaraga akiugaga atä nä aragagio nä må nini wake kä å ndå kä u gä thire gwiciria katiba itinahitia gukorwo na the presidency as one na the presidency ni president na munini wake ni undu hau kavere ni tuonete mutugo wa guthamathamia no of course ni rehaga nginya instability ne karehe kindu twetaga political turmoil koguo currently urieri ni njega no na mataraigua na njeri taru mataraigua na ri gukiri na turmoil already ona hindi ya president Uhuru Kenyatta ri no kwari na turmoil nginya ndagika ya muthia Uhuru ahanaga tata nginya aikirie moko utongoria wawerona kihiko-ini no muikare nyumba na mutumia waku na mutiraraniria muitukanaga kou no korwo na mundu ena karumu gake no ngiena gake koguo maundu maya these are challenges that will keep coming up no tutingiuga ati the presidency as it is thaici kwina undu wina thina kuringana na uria katiba itu twaitukire 2010 wakiri he kindu gitagwo waweru letter and spirit he kiria kiandikitwo no ni hari ngoro ya gwika undu ucio wega wakiri Jerry Maina ndikana wakiri Paul Mwangi na Kifeno makorwo mahita hefu riandikitwo ni Professor Ukodho Kombo riandikitwo constitution without constitutionalism uguo ni kuga henda ibuku riha rigite ni constitution no constitutionalism ucio thini waku nduri ku na nikio kuona na niguo gwirire nikio kuona riria kwina ngucanio cia atongoria ona between president and deputy president ni undu kiria spirit iria ariho igithondeka ituro icio cikorwo cihana uguo ndiriho he umwe urageria gukurio ni head tamere kugia uguo eri mangi put the spirit of constitutionalism narrator and spirit of the constitution maundu ta mau turona ma deputy na president matingikorwo meho good wakiri Kibe na second 30 ni tutige gutinda tuthiururukite uhoro hari uri uhoro hari uri ni ati Ruto ndaikirie katiba ino kura tiguo koguo uria angiendire ri angiendire uria kwa hindi ya Moi ikiu ri akaheaga mundu uria arenda ucio ni undu wa mbere akiri ri ni ati not see mundu uria korwo so ntika na pota president Gachagua koguo ya Gachagua
tuge Ruto nĩ arahũra Gachagua tondu kure meciria-inĩ ma Ruto ri gĩtĩ gĩkĩ ri agĩrĩirwo athake nakĩo siasa acokerio tondu rĩu akĩngĩtunywo Gachagua ri niwe ekuga no ũgũtuĩka deputy president. Koguo tũtige kũrũrũnga na ũguo kwena mbara gũtirĩ na mbara nĩ Ruto augire andũ nĩ kũiganania andũ othe. Koguo tũtige kũhenanagia kwĩna mbara nĩ Gachagua arahũra. Nake Gachagua ndekũhũrwo akirĩte no kinya agagĩcokia mũndũ tondũ mũndũrũme. Wakiri Kibe Mũngai, wakiri Ndung'u nawe mũthikĩrĩria na ũreri wa nĩ mwega mohoro maya ũkĩreherwo nĩ mwega njĩtagwo Wanya.